I hereby declare Mr. Uhuru Kenyatta Thikũ ĩmwe thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aya gũthingĩrĩrio gweterera kwa ihinda mbere ya kũhĩtithio gwake kuoya matamu ma wathani gwa itĩna rĩa kerĩ. Wona akorwo ciira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ ikaru nĩ ũkũheo gĩikaro mbere ya majaji igoti rĩrĩ. Harĩ ciira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ muhuraniri ihoto cia mũingĩ Okiya Omtata na ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ mũnini wa mwandĩkithia wa igoti rĩu. Kamiti ya IEBC hamwe na muikariri giti Wafula Chebukati marĩ na nginyagia kerĩ ga kiumia gĩũkĩte tarĩki 7 kũneana macokio mao kũrĩ igoti rĩrĩ, nake Omtata arĩ na nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ wa Kana gokĩte kũmane maratathi ma thitango ciira-inĩ ũcio. Harĩ ciira ũyũ mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa wanĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩu andĩkithĩtio ta ũmwe wa arĩa mangĩenda gũkuruhanio ciira-inĩ ũyũ marĩ hamwe na mũtongoria wa NASA Riu Odinga hamwe na ahũranĩri angĩ atano arĩa mararĩ gĩthurano-inĩ kihituku. Ciira ũyũ ũkĩte kwĩyongerera harĩ kĩhĩri kĩa macira marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra kamiti ya IEBC kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku makĩria kũrũmĩrĩra gũteanĩrio kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri wa Kanana. Even as we declare the results and the purpose to move forward as a united country, we must be prepared to avoid finding ourselves in an even more difficult environment in the future. What I wish for, and my vision, is that this will be the last election in Kenya where we have to face these same problems. And I also want to seek answers to questions that will define us years to come. Mũigana wa macira matanyihĩire 12 nĩ marandĩkithĩtio igoti-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mothe maya makĩhutia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ mĩrutĩre wĩra ya kamiti ya IEBC. Hamwe na macira maya nĩ ciira ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ Akenya atatũ makĩenda kũrũgamio gwa gĩthurano kĩhĩtũku na ũrĩa wĩrĩga gũtĩrĩrio thutha wa igoti ikaru kwaga majaji kũigana kũũthikĩrĩria. Ciira ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ Harun Mwau akĩenda gĩthurano kĩrũgamio na IEBC gũthingĩrĩrio gũtabania gĩthurano kĩerũ kĩa wamũrani. Ũngĩ nĩ ciira ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akĩenda kamiti ya IEBC kũhũthĩra njĩra hũthũ harĩ gũtũma maumĩrĩra ma gĩthurano na ĩrĩa ĩronania waragania hamwe na macira mangĩ matiganĩte. My victory today is just part of a process that is likely to once again be subjected to a constitutional test through our courts. And as I have demonstrated repeatedly, I will submit to this constitutional path no matter its outcomes. Onake mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake ya ũhotani mũthenya wa ira nĩonanĩtie guoya wa ũhotani wake kũgerekwo kabirũ o rĩngĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.